Theophilus TV, MURATA wa NGAI. Kwa sababu ya uwepo wako, ni asante kwa sababu ya ukuu wako, ni asante kwa sababu ya uwezo wako. Tunakushukuru, tunakuabudu. Wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu unastahili kutukuzwa, wewe ni Mungu unastahili neema. Alasiri ya leo tuna mambo mengi ya kuzungumza, tuna mambo mengi ya kunena, lakini tunachukua wakati una fursa hii kukuabudu Mfalme, kusema wewe ndio Mungu, kusema hakuna Mungu mwingine kama wewe, kusema wewe ndio unastahili, kukwambia wewe tulibeniza, kukwambia wewe ndio mwanzo hadi mwisho, kukwambia kuna Mungu mwingine kama wewe, hakuna mfalme mwingine aliye na nguvu kama zako, hakuna Mungu mwingine ana uwezo kama wako. Tunakuabudu, tunakuinua. Wewe Mungu mkuu, Jehova, wewe Mungu mkuu, wewe Mungu mkuu, Jehova, wewe Mungu mkuu, Mungu mkuu, Jehova, wewe Mungu mkuu, wewe Mungu mkuu, Jehova, wewe Mungu mkuu, Yahweh, wewe Mungu mkuu, Jehova, wewe Mungu mkuu, wewe Mungu mkuu, Jehova, wewe Mungu mkuu, mwabudu Mungu, Yahweh, wewe Mungu mkuu, wewe Jehova, wewe Mungu, nakwambia Mungu mkuu, Jehova, wewe Mungu mkuu, wewe Mungu mkuu, Jehova, wewe Mungu, naimba
wafalme wanyenyekea. Ukinena simba na guruma. Haleluya, tunasema hata sasa regardless of what. Tutikamwende ni undu wa itumi. Wewe ni Mungu tu mkuu. Mwambie hata sasa wewe ni Mungu mkuu. Hata saizi moyo wangu unasema wewe ni mkuu. Fungua kinywa chako. Munenehia motogeria muabarani munenehia aliohoro wa mawiko make. Mwambie wewe ni Jehova mkuu. Wewe unanena, viwete wanatembea. Akinena, vipofu wanaona. Akinena, mashida yanaondoka, magonjwa yanaondoka. Akinena, mambo makubwa yanatendeka. Mwambie wewe ni Jehova mkuu. Ukuu wako hauwezi linganishwa na yoyote. Ukuu wako hauwezi fananishwa na yoyote. Tunakuabudu maana kuna Mungu kama wewe. Tunakusujudu, tunakuabudu.
Hosanna, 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 hallelujah, Hosanna, nitokunenehia muthamaki wa thamaki. We gutiri undu kuremaga, gutiri undu koragwo murito hari we, na nikio twakwira we wi Ngai munene, we wi Ngai mutugiru muno, wi Ngai munene muno. Nikio twakwira we wi muruthi wa Juda, nikio twaguthathaia tondu gutiri undu ungikurema, gutiri undu murito hari we. Nitwaguthathaia na nitwakwambararia, nitwagutugiria muno, twanenehia ritwa riaku muno, nitwakwambararia muno tondu gutiri ungi uhana ta. Aigua ni undu wa miaraho ino watunene, tukuthathaie, tukwambararie, tugutugirie. We ni utuhete ihinda ria guikara guku thiku ithatu, thikũ tatu cirugamĩrĩire ũtatũ wako mũtheru. Thikũ ya gatatu nĩyo wariũkire, ũkiuma ũkombo-inĩ wa arĩa akuũ, ũkiuma ũkombo-inĩ wa gĩkuũ, ũkĩoya cabi ũgĩcitinyũkithia kuma guoko-inĩ kwa mũcukani. Mũthenya wa gatatũ nĩguo waumire kaburi-inĩ. Muthenya wa gatatu niguo mekerire muhuri makiuga you are different person, we nduri mundu uria tureciragia uri. Muthenya wa gatatu niguo wekerire muhuri, andu magikumenya we wi Ngai. Hindi iria wathirukirio kia muruguo kuma mbirira-ini, ona maigite mahiga, ona maigite arangeri, ugithioke muruta kuri ari akuo. Thingi mweke mwirorera na ikimumenya. Muthenya wa gatatu kuja ututenganishe, kuja ututenganishe. Nitwikirite gikabu-ini na andu aingi, nitwikirite gikabu twina andu aingi, nitutukanitio ni andu aingi. Muthenya wa gatatu niguo wekirire muhuri, nitwagweta thiini wa muthenya uyu wa gatatu. Come and make us different from others, Lord. Come and make us different from others, Lord. Okagai, come and ukawikire muhuri waku, ukawionanie, ukawionanie. Muthenya wa gatatu niguo wekirire muhuri. Ona mamwitite Belibezuri, nimamenyire muthenya wa gatatu tie. Mamwitite maritwa nimamenyire muthenya wa gatatu timo. Ona mamutukanitie na makamuhanania na mihianano ingi. Muthenya wa gatatu nimamenyire ni muru wa Ngai, nimamenyire ni muru wa Ngai, nimamenyire ni muru wa Ngai. Nitukumete thutha ihinda riraihu, nitwaritio thiku no theru no horo wa ihinda riraihu. Ukautuo wionanie thaa ici, ukawekera muhuri thaa ici, ukawonanie guoko gwaku gwa thiku,
ukawonanie guoko gwaku kworoma, ukawonanie guoko gwaku. Ngai ukawikire hinya, ukawikire hinya Ngai, ukawikire hinya. Hindi iria waingirire mbirira-ini tuburi twari andu athingu ni kuhinguka twahingukire. Muthamaki mwene hinya wothe, kuria twikiritio twathi tukiohoraga riothe mohetwo, twathi tukiohoraga riothe mohetwo, tuburi-ini twau kuria mohetwo. Muthamaki mwene hinya wothe, ni twagwita miaraho ino yomuthi tondu gutiri ungiuhana tawe. Uka Muthamaki, mwiri uke wikire muhuri, mwire ni tumumite thutha ihinda riraihu, ni twaniriire horo wa ngoga yake kwa ihinda riraihu, ni twaritie cio thingu na ni twikarite no thingu no theru no horo wa ma kwa ihinda riraihu. No tutukanite, no turioho, ni ihinda ria guka gucagura, ni ihinda ria guka kuoya, niguo tuigie handu and make a difference. Oh God, kuja Mungu mfalme, you know how to pick, na unatenganisha mfalme. Kuja ututenganishe, kuja utuchukue, kuja mfalme, kuja mfalme. Tunakuabudu Yesu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, my Bwana asifiwe kanisa. Nikiahoya tu tuikare thĩ oro hanini tu. Tuketi chini tu kidogo. Mahoya hoyaga hari imwa hari akiri Ngai muoranike. Praise. Muoranike hari. Amen. Bwana asifiwe. Tutigitwe aria mekuria tondu na ni Ngai witu ni guturathima na ni guteka maundu mega. Mahoya hoyaga hari mwathani manyonagiaga hari mwathani donye hariwe
asifiwe. Mwathani arogocwo kĩai tũikare thĩ na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya, kĩrĩma-inĩ wĩtheretia. Ikarai tu thĩ mwĩca, oya microphone wĩikare nayo thĩ. Mbere ya Ngai mwene hinya, ririkana nawe elikana, anyũrũrio nĩ mũthũyũ we Penina, nĩahotire kwĩtũrũra mbere ya Ngai wake, nake Ngai nĩwamũiguire atĩ akĩmũcokeria mahoya make, akĩmweheria kĩnyũrũri kĩa mũirũ we Penina. Amen. Mwathani arogocwo. Ngateya Ngai na ngambararia Ngai na ngagoca rĩtwa rĩa Ngai ũyũ witũ nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ mwagĩrĩru na nĩ Ngai mwĩhokeku, na ndĩretĩkia no tũthiĩte wega na no tũrũgamĩte handũ harĩa hega na no twĩkĩte maũndũ marĩa mega. Mwathani arogocwo. No twĩkĩte ũndũ ũrĩa mwega na no tũrũgamĩte handũ-inĩ harĩa hega. Nĩ igana marauga thĩinĩ wa ngoro yao nĩ nyonete Ngai. Anasifiwe. Na ti kwa kwĩyugithia ti kwa kwĩyugithia. Thank you so much. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke maũndũ mega. Ũngĩthiĩ mwatũ-inĩ wa njũkĩ ũthombothe, what do you expect? Kũrathwo nĩ njũkĩ. Ũguo mũndũ ũgĩbatara ũkĩ ũthiaga gũthombotha ũre, ũthiĩ ũgeka atĩa? Ũgathombotha ũtuĩte itua rĩa atĩ ndathiĩ gũcogotha na ndirauma itarĩ na kĩrĩa ndĩrabata, ndirauma itarĩ na kĩrĩa ngĩrire. Mwathani arogocwo. Ũguo njũkĩ ona ciauma, ona ciumĩrithio twanathiĩ ndanona my father magĩthiĩ gũthũa, na kũrĩa mathiaga mathombotha matiaumaga hau nginya matigĩrĩre kĩrĩa mekũgĩrĩte nĩ mauma nakĩo. Wanasifiwe. Uguo we are not here to retreat. Wanasifiwe. Tutiratigithĩria. This battle we are fighting up to the last minute. Tũragiginyana nginya ndagĩka ya mũico. Tũrarũa mbara ĩno nginya ndagĩka ya mũico. Wanasifiwe. No ira tũrarĩ haha na tũrarĩ nage na maratwĩra atĩa? NHF maratwĩra atĩa ũndũ ũmwe tu? Tũrejeje na yaciangia kĩarĩ na kĩaratwĩra atĩa na arakuoti maandĩko. Akĩrĩkĩrĩria araugire Theophilus kĩ? Uga wega. Akĩrĩkĩrĩria araugire Theophilus nĩkaga atĩa? You cannot believe this. Thutha wa ũguo ũmũthĩ rũci-inĩ, tondũ wa mũhũri ũrahũrĩirwo mbere ya kamera na thĩrĩ yothe marerorera, ũmũthĩ no kwaumĩra maũndũ mangĩ. No tũtirĩ haha kũra, twĩ haha kũrũgama na kũrũa mbara ĩyo. Wanasifiwe. Tondũ Ngai witũ nĩ Ngai kĩhoti maũndũ-inĩ marĩ mothe. Pastor Monica ahoya ũndũ ũmwe auga atĩrĩrĩ, mahinda marĩa Jesu Kristo ambirwo mũtharaba-inĩ, amwambi mecirire nĩ meka atĩa? Mamũtoria. Kumbe mission yake yarĩ aharũrũke akue, aharũrũke kũrĩa thĩ. Akinya kũu nĩ atĩa ekire? Akĩoya cabi agĩũka nacio, na nĩ harĩ ũndũ ũngĩ ekire. Nĩ atĩ ũngĩ wekĩkire kũrĩa thĩ. Akĩhota gĩkuũ, nĩ harĩ ũndũ ũngĩ gweta ũndũ ũngĩ. Atĩ
andũ arĩa amũre tũtũmĩre kiugo athingu, andũ arĩa makuĩte marĩ athingu mbĩrĩra ikĩmerekere, ũguo kũrĩ ruo mũndũ ageragĩra thĩinĩ wa ruo agatonyio handũ. Na I thank God Pastor Irongo harĩa nĩ angorire ambĩrĩria ku encourage na ciugo cia gĩthemba kĩu, anjĩra ndũrore mũndũ wetirwo Naomi auma kwao, aumire na mũthuri na ciana ici, agĩkinya itũũra rĩa ũgeni, mission yake ndamĩũĩ, mana asifiwe. No the moment akinyire kũu, wĩoi nĩ ng'aragu arorĩra kwao, akinya kũu mũthuri agĩkua, aikaranga ciana igĩkua. Mwathani arogocwo. No mission yake yarĩ ya kũgĩra mũndũ ũmwe tu, na nĩ amũgĩrire. Bana asifiwe. Mission yake yarĩ ya kũgĩra ũ? Ruthu. Amũrute bũrũri wakwa kũrĩa kwahoyagwo ngai ng'eni, amũrute bũrũri wakwa kũrĩa kwainamagĩrwo ngai cia mĩhianano, amũrehe kũndũ kũngĩ. Bana asifiwe. Kendige kũrĩ ihinda iraya rĩa kwaria tondũ twĩna ihinda iraya rĩa kũingĩra mahoya-inĩ thutha wa ũndũ ũyũ, na nĩkĩo twehoya twambe tũingĩre mahoya-inĩ nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ. Ibradi kwehera haha nĩgetha cũcũ atige kũinamia ngingo rĩ, ikara thĩ. Haha ndikwehera gũikara, nĩ ndakwĩrĩra ũguo, haha ndikwehera. Bwana asifiwe. Nĩgetha manyone haha ndikwehe, Ibra ndikwehera gũikara haha nĩgetha andũ othe manyone. Na hena message nyitire ndĩo haha, nyamũkĩrire ndĩo haha tũkĩhunjia, na ndagĩtũmĩra mũnene witũ our bishop, na ndamũtũmĩra my bishop Reverend Rachel na bishop witũ John Gĩthire, ndamatũmĩra message ĩyo na mamĩona, na thutha wa kũmĩona matinanjokeria thaa icio, nĩ thaa iria wa matheri ekũhunjagia, na macoka kũhũrĩra thaa ici thutha mũtheri, anjĩra nĩ ndona message ĩrĩa ũnyitĩire, no message o ĩrĩa ndĩnayo concerning ũndũ ũcio no ĩyo ũndũme, message ĩrĩa ndĩnayo concerning ũndũ ũcio no ĩrĩkũ? No ĩyo wandũmĩra. Hatirĩ ũndũ ũngĩ njũĩ makĩria handũ harĩkũ? Ya handũ hau ũguo. Na akĩnjĩra no wega ndĩkĩmwĩre nĩ maroka mebara magĩũka, he handũ mekũrokete, na no ũtungata macoke moke gũkũ mathaa ma thaa ici thaa 8:00. Akĩnjĩra no wega ndĩmwĩre nĩgetha tũkĩrũgame mbara-inĩ na njĩra ya ihoya. Na ngĩthoma ũndũ ũyũ, kĩrĩa ngũkwĩhoya tiga kũ finger point, tondũ harĩ hĩndĩ ĩmwe nĩ ũkũndirikania maandĩko macio nĩ ha. Mũndũ ũmwe ingĩririkana wega akorirwo arĩ mbere ya Ngai agĩthaithana, akauga Mwathani, niĩ rĩ ndirĩ mahĩtia, irũngũ mahĩtia maingĩ mũno, niĩ ona ndiĩkaga ta irũngũ. No ũcio Pastor Lucy, niĩ ndiĩkaga ta irũngũ hagia akehia, irũngũ agĩũka mbere ya Mwathani, Mwathani macio mothe marĩtio nĩ ndĩmeke, no ndahoya kuohe. Ũrĩa atuaga ũrĩa mũthingu, Ngai akĩmũtuĩra mwĩhia. Bwana asifiwe. Ngai akĩmũtuĩra, ũguo ithuĩ tũtirĩ ho gũtua tũrĩ athingu mũno, tũtirĩ ho gũtua tũrĩ ega mũno, tũtirĩ ho gũtua atĩ nĩ twagĩrĩire mũno. Aca. Bwana asifiwe. No twĩ kĩgeranio-inĩ ona ũndũ-inĩ ũrĩkũ ũyũ, ndĩrenda gũkwĩra twĩ kĩgeranio-inĩ ũndũ-inĩ ũyũ. Na tondũ ndiĩ kana arĩa maingĩrire online macemanirie naguo Facebook-inĩ, niĩ nĩho ndũmĩirwo kuma ho, na ndakĩũnyita ndaũtũmĩra ndungata cia Ngai o ta ũrĩa ndakwĩra. Ũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, nĩ marũa tũtarĩ namo no nĩ twamona, na to wega wetha twĩna ũma namo kana tũtirĩ na ũma,
no wega kurugama ithenya-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩ na ti rĩa kũrũa mbara. Kũu kũngĩ gwa kũrũmĩrĩrwo uma wa morĩ ti gwitũ, nĩ kwa mũnene witũ. Bwana asifiwe. Ũguo haitũ ndirakwĩra tũthiĩ tũrũmĩrĩre uma wa maũndũ macio mangĩ, no ndĩrakwĩra nĩgetha tũrũgame na njĩra ya ihoya kumania na ndagĩka-inĩ ĩno, na nĩ njũĩ Ngai nĩegũtũrathima. Rĩrĩa ndĩwonire nĩ njiguire ona ndera Pastor Monica, niĩ ndaigua biũ ndirĩ na thayũ, nginya ndaikara harĩa ndaigua ndirĩ na thayũ. Niĩ no kuma nyumire ndathi ndaingĩra prayer cell na haha ũguo ndaigua na ranji icio ndigũcienda, reke nyingĩre mahoya-inĩ. Ũguo na makĩnjĩta ndĩamera niĩ ndikwenda, ke njikare mahoya-inĩ oro ũguo. Message na ndĩrakwĩrire kuma ira, Ngai arekaga wone kĩndũ hena gĩtũ. Ndiamenyaga nĩ niĩ ndĩreiraga atĩ no niĩ ngũcoka ndĩwone, na ithuothe twĩna thimũ. Bwana asifiwe. Nĩ tũngĩingĩrire na tũwone. In fact ino ndiuma online, nyuma haha hũrĩirwo thimũ ndĩha ngĩhoya ndauma, ndarigwo nĩkĩ ũyũ wahũrĩra nĩ amenya kũrĩa ndĩ. Ndamũhũrĩra njĩra akĩndũmĩra na gwagĩkorwo ũguo. Ũndũ ũrĩa ndĩũcemanire naguo nĩ guoyo. The Society Act ya thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, marũa marĩa mandĩkĩtwo marendekwo maugĩte ũũ, marĩa tũtarĩ na uma wamo, tondũ hatirĩ official letter ya ũndũ ũrĩkũ, na ũndũ wothe nĩ ũkoragwo wĩna official letter yaguo, tondũ thĩinĩ wa watho wa Kenya gũtirĩ hĩndĩ ũngĩ-file returns cia kĩndũ ũtarĩ. Bwana asifiwe. Ndũngĩ-file returns cia kambuni kana cia kanitha ũtarĩ registered. Kana tiguo? That is a requirement ya mbere. No nginya ũkorwo wĩ, and you cannot register anything without on a bank account ndũngĩhingũra ũtarĩ na kĩndũ gĩtagwo KRA pin. Mwathani arogocwo. Ũguo macio mothe nĩ requirement iria cia maũndũ marĩa marũmagĩrĩ. Ũguo ũgĩthiĩ kũ-file returns ũraci-file hena ũhotekeku kana hena maũndũ macio mothe matarĩrio kana maugĩtwo thĩinĩ wa ũndũ ũcio, na gũtirĩ hĩndĩ mangĩamũkĩra kĩndũ matakũĩ. Bwana asifiwe. Gũtirĩ hĩndĩ mangĩamũkĩra kĩndũ matakũĩ. Rĩu aya ona marahũrĩra matiagĩtũma ũndũ ũcio ũre na Ngai wa muoyo. Nĩ haha ũguo reke ũhingũrire. Wa mbere ũrĩa ndũmĩirwo nĩ guoyo, ũrauga atĩrĩrĩ, na no wega ũkoragwo wĩ concern ya ũndũ wothe. Ũyũ andũmĩire tondũ nĩ concern, nĩ part of us, nĩ mũcirika witũ andũmĩra ũndũ. The registration of society has disregistered the pastors Ezekiel Odero New Life Prayer Center and 5 others churches. Makanitha marĩa mararegistrĩtwo no nĩ meka atĩa marutwo kũregistwo rĩngĩ. Other churches are Good News, Theophilus TV, MURATA wa Ngai. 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 Tare na thayo
Jehovah no hota Yore hinya moige Hallelujah Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Kiwo kiroiga Gotire mote Wabara Uthondeketo Igoro liakwa Ukahotana Moro ibara Doira mbareno Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Kwehokera mothe Chama yaita Ngai ugete na uge waku Tho ingigoka na njira imwe Ugacihurunja na njira mugwanja Munene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Kwehokera mothe Chama yaita Ithetiwe Ngai Ugaruranagia Metha ciatho Ugacihũra Igacikimanĩrwo Nĩ nduma nene Munene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Negeretie
Jesu araukie umbĩte ũthingu taguo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩwoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩhooto yoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa nyũngũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwaga muoyo nake arego athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Tũteithie Mwathani